Yes. Napenda ama ningetaka kuwa kama wewe. Yes. Mambo ikue chonjo. And you know, we are still in that Lenten period. Huu ni wakati tu ambao ni wakwe ihinda ria gwiceka na gukirora onokorwo o muthenya ukigukorwo wi Lenten. Tikano ati ringi na ringi ni ukionaga ithuĩ turi andu athi ni twetagire ihinda ta riri rĩrĩa wĩgakinya ati hindi niguo ati ugwicuma ihinda riri riu nirio ukwihata kwĩima ũkuhĩrĩrie Ngai waku na kĩrĩa ũkũhonokia riu ningĩ atũtwarĩre arĩa matehotete uteithie Ngai wĩra wake rute wĩra wa Ngai rute wĩra wa Ngai ũngĩenda kũmenya wega ũhoro wa ũhonokio wa Ngai rĩ njĩra mũndũ akarora mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu atĩ gũtuĩkaga nĩ akenirio nĩkĩ nĩ thakame ĩyo mũici ũcio na ndarĩ ũngĩrora wega arĩ mũici wambanĩirio na Jesu na Kristo we mwene amwĩrire atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgũkorwo nawe in paradise ũmũthĩ tũgũkorwo nawe in paradise so it's not about works ona ambĩtwo nĩ kũiya ambĩtwo tondũ he was not a good person, he was a criminal. Koguo o through mũtũrĩre wake arĩ mũndũ mwaganu, arĩ mũndũ mũũru koguo tĩra hena possibility arĩiyĩte ngũkũ ciao mbũri ciao na kĩrĩa gĩothe gĩtuĩkaga nĩ iyĩte amwe o mathire gwa Saitani we agĩthiĩ kwa Ngai. Yes tondũ he realized ũhoro wa movement ĩyo na bata wayo. Na agĩconfess na akiumbũra na akĩamũkĩra Kristo wanyita nake Kristo akĩmwĩra na akĩmwĩrĩra atĩ ũmũthĩ we shall be in paradise. Tũgũkorwo nawe ũcio ndarĩ ona no korwo ndaimĩte hothete kanitha ona ndateithĩte ũcio nĩguo ndũgia ona nĩguo twĩrute kũruta wĩra ũcio kwĩra wĩrute nĩgetha wone kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa the kingdom itself. Nĩ ngoro the kingdom itself. No ndũrakĩrwo atĩ wĩkage ũru nĩgetha weterere tondũ Kristo ndarakĩamba rĩngĩ atĩ nĩgetha atĩ ũgakĩamba nake nĩgetha atĩ ũmwĩre ũguo ũguo nĩguo agũgũikaraga every other time. Nĩ kuonio ũronio atĩrĩrĩ it's not about atĩ maũndũ macio manene andũ mekaga tondũ rĩngĩ na rĩngĩ wĩkaga maũndũ macio manene no ũkaga ũgakorwo atĩ maũndũ marĩa ũreka nĩ magongona ma gũkũ thĩ nĩ maũndũ marĩa meigĩtwo me watho wa mũndũ we ũkarega kũhingia watho wake wa Ngai we mwene. Tondu anapenda roho nyororo. Ngoro yako ni kuikaraga. Hawezi kukaa hapo lakini hawezi kukaa mahali ambapo kuna ufudo. Kwa ati ukikaa namna hii kuna ufudo ya matusi. Aza ono kigeria gwika ma showbiz mangĩ mothe magongona-inĩ ma kanitha manako kou Ngai we niwe mũthuthuria wa ngoro niwe ũĩ nĩ amĩũĩ wega mũno. Mũici ũcio warĩ mũtharaba-inĩ aneanire ngoro yake gwĩ Kristo na Kristo akĩmwĩra ndambire kũmũũria atĩrĩrĩ ibuku rĩa Taithi rĩhana atĩa nĩgetha tũgĩikũrũka menye tũrathiĩ atĩa kandi yaku ya Taithi nĩwacoketie mweri ũyũ njamwĩra kĩrĩa certificate yaku ya kĩrĩa ya kwamũkĩra ĩhana atĩa ũthambĩtie kanitha maita maigana nĩwarutire mbeca cia harambĩ ya gwaka kanitha. Ndoririo maũndũ macio aca macio ndoririo no menye rĩu ũcio agaciriki na acirikaga na arĩa makĩte nginya makanitha marĩa manene mekũ igũrũ makorania we gũkokire niĩ twarĩ nake hau mũtharaba-inĩ ni gĩkani ũcio nĩkĩhekĩte ũyũ rĩu kĩmũkania na ngĩmwĩra niĩ anjohere rĩu ngoretwo ndĩ mũndũ mũru niĩ anjohere na niĩ ngĩigua ndonete tarĩ ithe rwanjĩra atĩ tũgũkorwo nake na rĩu ũguo nĩguo ndekorire niĩ ndekorire rĩrĩa mararia na Musa arayora Wewe ndekorire nĩ ndieciragia no njoke ta gũkũ tondũ rĩu rĩ nĩ twanyitĩtwo tũiya koguo nĩ kwambwo twambĩtwo nĩ kũiya arake makamũri yani koguo na ndwataithaga ndagĩteithaga ngĩna itagĩthiaga kanitha ona koguo na ndwamũkĩrire
Iri na kuri. Mera Elija. Baza bali ya vita. Ale vita kamuria teriri. Ati wathiri ate kogu wenwe wari hau. Ni ona tigo guo ona tutio ni aroni ani woroka kwambo. Tondu unaona my friend abirwo hau next. Ni na ningi abwa. Ni ona ni ndabirwo ro munyina manetio. Tori ni ndarutire wira bonere bono. Ithe twatarairio gukua ri tukiona ni aleho hau. No kai maundu makikira unge makane. Ngena ri kumenya ri. What God needs of you. Ti maundu ma maingi utindaga ukirwo. Ni ngoro yaku tu. Ti maundu macio ni kwirira kuu na kuhenjeka na gwikata wendi wake. Na every day gwicuranagia na guikara haraihu na kindu gitagwo mehia. Tondu Ngai ndendete mehia. Yes. Na thiini wa Mathayo ni yugaga wega muno 15 whatever defiles a man ti kiu gitonyaga asa ni kiria kiumaga tondu thiini wa ngoro kou ngoro-ini thiini niko kuma methugunda utire igo ngithie kurugama ngara kana gwetha ngara nyeki ukorwo ati weciria ndagika ati ni igo wona weciria uguthugundite muno no kali down plans. Yes. Ona mbeca ici wonaga andu magituma magikoragwo ringi marabangite ira ndiramenya rucio ndiramenya hena mitiri kaingira thimo-ini mundu aratumira ni aramenya especially the money that moves from men to women. Yes. Yeah. It's a sin. Yes. Yeah. If that woman is not yours and yes. You are playing hide and seek, it's not. Yes. It's a sin. Bese icio kwanja icio no ithiru to kuria kura iguru digitally. Orio ni ciake amutumagira ciake digitally watu boge coka buba thutha ugithii ukirara bono maingi makowe makubanga na nikio kwiragwo na kuu thiini rikuo kuma maundu mariku macio tondu ni methugunda nime utiri mundu ngithie kata ati okire tuo rucini rumwe ndari undu ekubangite na ndegwiciritie athia gathamia gitoka kia mutumia wa ndigwa utiri ni handu akoretwo agithugunda na akamenya plan iria akahuthira gutiri mundu ngikubutithia wira ati ndeciritie ati ni thaicio ati akona thaicio ni reciria tende gweciria. It's not like that. Ona aria moraganaga let me tell you. Yes. Ona aria moraganaga rehia riu ria ukuraga no kotirie kubangite no aimana ringi aguthugundite haimana ringi eguthugundite araigua mathecanaga tuhio mundu akoragwo akiuma na gukwe kwenda kuiya thimu kwenda kuiya mbeca no riu hakinya handu yatuika aggravated no ana maundu macio koguo maundu macio maingi makoragwo me thugunda na nikio eragwo is not what gets inside a man kira kiumaga nikio kiumaga riu ungenda nikio igwa ndakwira atiriri ndukende kihunjio kingi kinene twihinda-ini riri ta uria Lenten maundu macio maingi wikaga maya ukorwo no matuhu wirutiri ucio agiko ngoro yaku roho mutheru ndangeikara maya ukorwo tu no matuhu. Yes. Na that's the example that I've given you. Turorete hau Jesu abo kiririkano twi thiini wa gitiribo giki kia Lenten turorete Easter turirikane uhoro wa kindu gitagwo kwambo gukua kuriuka na gucoka iguru kwa Jesu Kristo, the ascension. Yes. We're talking about death, resurrection and ascension. Ya gucoka gwake riu giciri horo wa maundu macio ri tawiciri horo wa muito ucio muicio ucio mwambanirio na Jesu ucio wambanirio na Jesu na ni akenirio ni thakame yo ona ni ndagiuka kuri we ya hota gutheria uthereshwa ti undu wa bata to ucio mundu ucio ndathambitie nginya kanitha ucio asa no coko kamukora akeithia thumbi kou ona no kiro kana wira uria mandutite ma ucera gutwara ciana icia ndigoni turande citokagira indo cia na raithia thumbi kou akwira ni twari na Kristo na wenda igwa wera uthi mwena uria ni twambitwo na Kristo ndo araithia thumbi yes agora ndaimire athambitie kanitha ndaimire athiete kuona ciana cia ndigwa
ndari undu imire ekite wira wake wari wa kuiya ari muito na nike anyititwo na ageka atia na kambu na kiro nginya ukorwo ni ekite undu moru muno tondu basically na nasara riri even ihinda riu ihinda riu etagwo Pax Romana tha uria warehirwo ni the Romans ti kaingĩ andũ macuragio kĩrĩa macuragio mĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũiya aca kũiya was just a petty thing aici acio no nginya makorwo marĩ harĩ ũndũ mekĩte beyond andũ arĩa Romans macuragia mĩtĩ igũrũ rĩ nĩ arĩa wĩiguaga aregani arĩa wĩiguaga magarũraga thirikari cia mahinda macio akararania arĩa makararanagia na watho wa Kĩroma arĩa mendaga kũgarũra watho ũcio wao acio nĩo mambagwo na rĩu nĩariherithia rĩrĩa inene piũ na nĩrĩo Jesu Kristo aheirwo rĩarĩ rĩa kwamba mũtharaba-inĩ na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩrora mũtharaba wa Aroma marĩ andũ oru matiarĩ andũ ega mũthuri gũtuĩkaga mĩtharaba ĩyo yao rĩ ũrĩa mambaga mũndũ rĩ ũngĩmĩrora rĩ mũtharaba ũcio rĩ wa mbere wahũragĩrwo mĩcumarĩ wrist koguo ti palm nĩ haha ũguo wahũragĩrwo magacoka magakũigĩra harĩa magũrũ-inĩ rĩ nĩ harĩ na karũbaũ ndiũ kana nĩ wona he karũbaũ ga gũkinyithia nĩ karĩ gake atĩ kabaũ kau ndathomire ngĩmaka nĩ gake ndũgakue na ihenya o nĩgetha wĩke atĩ wĩkinyĩre wĩkinyĩre ndũgakue na ihenya ndũkũgũ ndũgũcuha mũno ndũgũcuha mũno ndũgũkua na ihenya kau garĩ ndũgakue na ihenya so that you ukorwo atĩ maximum suffering nĩyo ĩyo maximum suffering atĩ they prolonged your death nĩkĩo mekĩraga karũbaũ kau ga gũkinya wĩkinyĩre Romans marĩ ũru andũ moraga Aroma kangĩrĩ arĩa mekũmũthurira ici maguka mao marĩ ũru wathake na andũ maroraga mũndũ makamba mũndũ ũreka atĩ mũndũ ũrariũkia andũ na in fact let me tell you Jesu agĩũka kwambwo rĩ ũngĩrora wega rĩ nĩ gwakoretwo ariũkĩria Lazaro ũngĩrora wega period ĩyo na ũhoro ũcio ũkĩhunja mũno kĩhunja mũno mũndũ mũthikĩte acoka akariũka mũkamuonaga kũu akĩrĩa ngima na nĩ mũramũthikĩte no njĩra-inĩ citũ na Paxton etagwo Paxton Paxton ũyũ ũngĩ nake wĩtagwo amahonjaga kũrũria na ngũgĩ wa Karanja MC ndongĩrĩkia na Lazaro tatwĩre ũreigua atĩa kahe ũndũ ũraigua mwĩrĩ waku ũcenjetie asante na kũrĩa